Ciumia igĩrĩ hĩtũku, ũthuthuria ũrĩa wekirwo mathibitarĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Nakuru wonanirie atĩ mathibitarĩ maingĩ marĩ na thĩna wa kũrĩa mangĩte gĩko gĩa thibitarĩ o ũndũ ũmwe na ndawa iria ciathũka kana kũhĩtũkia matukũ. Riboti ĩno nĩ thuthurie atĩ ndawa nyingĩ iria thũku cigagwo mathito-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ andũ ona marĩa matũrigicĩirie. Nĩ kũhĩtũkĩra thĩna ũyũ, rũhonge rwa kũramata ũhũthĩri wa ndawa nĩ rũkũngũĩire mũthĩ wa wendia wa ndawa, rũrutĩte ũtari kũrĩ mũingĩ makiuga rĩrĩa warĩkia kũhũthĩra ndawa iria ciatigara kana gũthũka, wagĩrĩirwo nĩ gũcokia matuka-inĩ ma wendia wa ndawa nĩguo ikarogotwo na gũcinwo na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire hatarĩ kũrehe mogwati kũrĩ mũndũ kana marĩa matũrigicĩirie. And this initiative, if we take it a notch higher, we know that the public hospitals, government facilities are also struggling with expired medicines, and it has been brought to our attention that it's taking very long to get approvals for disposal. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Paul Mwaniki oigĩte rĩrĩa ndawa ciateo mabuba-inĩ kana mborera-inĩ, makĩria ndawa cia antibiotics nĩ irehaga bacteria itarigitĩkaga kũrĩ mahiũ o ũndũ ũmwe na andũ. Countrywide, all members of public should take their expired drugs and unused drugs to the nearest pharmacy, and the nearest pharmacy will receive them. Once they receive them, as Pharmaceutical Society of Kenya, we are collecting all of them countrywide, and then we'll incinerate them together with Pharmacy and Poison Board and NEMA. Ona kũrĩ ũguo, rũhonge rũrũ nĩ rũhinyĩrĩirie mũingĩ ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa, thogora wa ndawa, mathĩna ma ndawa kana tarĩki cia gũthũka kwa ndawa, magathiaga kũrĩ mandagĩtarĩ marĩ na ũmenyo nĩguo kũnyihanyihia ikuũ kana mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri mũũru wa ndawa. More when you go to drop the expired drugs, you can go with the drugs you're using currently and get more information about them. Whether are you using it properly? Are you having any side effects? Are there some food stuff you should avoid? Are you supposed to take it after food or on an empty stomach? Endia amatuka madawa o ũndũ ũmwe na mathibitarĩ nao nĩ mahinyĩrĩirio gũthomithagia mũingĩ ũhũthĩri wa ndawa na ũrĩa mabatiĩ gũte ndawa ici rĩrĩa ciathũkĩra mĩciĩ-inĩ yao.